Itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na ndeto cia maheni iria ikoretwo igĩtambio ciĩgiĩ mũbango wa thirikari wa kũhe mahiũ njanjo kwambĩrĩria mweri ũkĩte. Rũhonge rwa gũthondeka njanjo cia mahiũ bũrũri-inĩ KEVEVAP nĩ rũtabanĩirie icera rĩa andĩki a mohoro rũhonge-inĩ rũu nĩguo gwĩkĩra mũkonde atĩ nĩyo kĩhumo kĩa njanjo ĩrĩ ti bũrũri wa Amerika ũrĩa ũkoretwo gũkĩrĩkana na ndĩrĩ na ũgwati wothe ngĩrehera mahiũ bũrũri-inĩ. The source of the vaccines will be from KEVEVAP, and this is our own Kenyan manufacturing establishment. And the Director of Veterinary Services, we have a lab here which undertakes quality assurance of all batches of foot and mouth vaccine and other vaccines that KEVEVAP produces. We have shown you where our cell bank is. We have shown you where our virus bank is. We are doing everything from the scratch. We are growing our own cells here. We are preparing our vaccine in what we call end-to-end vaccine production. So that means we have no external influence in our production. The protocols are there. The same staff who have been experienced and producing vaccines for so many years are the ones who are producing this one. Harĩ mũbango ũyũ thirikari ĩtanyĩte kũhe mũigana wa ng'ombe milioni 22 bũrũri-inĩ njanjo ya mũrimũ wa itumia ĩrĩa ĩrĩtabanagio maita merĩ o mwaka kwa ihinda rĩa mĩaka 3 yũkĩte. Rĩrĩ mbũri na ng'ondu ikaheo njanjo ya mũrimũ wa PPR ĩrĩa ĩheanagwo o rita rĩmwe. The country is ready. The country is capable of producing vaccines and will not run out of any stocks that we need, because every activity will be planned and the schedules for delivery will be shared with KEVEVAP. Hĩndĩ icera rĩrĩ KEVEVAP ĩhinyĩrĩirie rĩna ũhoti wa gũthondeka njanjo ciothe igũbatarania mũbango-inĩ ũyũ wa thirikari, kũrĩa hĩndĩ icera na andĩki a mohoro marongoreirie gũteanĩria mũhuhu ũkoretwo ũgĩtambio wĩgiĩ ũhoti wao gũthondeka njanjo ici ona kana wagĩrĩru wacio kũrĩ mahiũ bũrũri-inĩ. So I want to assure the public that this is the same vaccines they've been using for the last 50 years, for the last 40, 30, 20, even early this year. And as long as KEVEVAP still stands and produces, we guarantee you safe vaccine for use. No na kũrĩ ũguo thirikari nĩ ĩkĩrĩte mũkonde atĩ ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maiguithanĩirio harĩ ngirimiti ĩrĩa yekĩranĩirwo gatagatĩ ga Kenya na bũrũri wa Amerika nĩguo kũhotithia nyama cia ng'ombe, mbũri kana ng'ondu kũingĩra thoko-inĩ ya Amerika na mabũrũri mangĩ ma Rũraya. We have more than 3 million doses that are ready for rollout, and we are working with the Director of Veterinary Services so that we align our production capacities, our production plans together with the demand and supply of the vaccine for the same. Maya nĩ ũrĩrĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kindiki ugĩte gũtirĩ mũndũ ũgũthingĩrĩria etĩkĩre mahiũ make maheo njanjo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ĩharĩirio kwambĩrĩria mweri ũkĩte wa mwambĩrĩrio. Lakini mataifa ya kigeni yametuambia ili mifugo yetu, nyama yetu na mifugo yetu ikubalike, lazima tuwe tumechanja mifugo yetu kwa ujumla, kwa sababu tumekuwa tukichanja lakini 10% tu ya mifugo ya Kenya ndio imechanjwa. Kwa hivyo tunauliza tafadhali tusiweke siasa katika mambo ya afya ya mifugo yetu. Mradi huu vile ni mradi wa hiari, sio wa lazima. Thegia wa matete na gwĩkwanĩra kũnene kwĩgiĩ njanjo ya mahiũ ĩrĩa harĩirio kwambĩrĩria kũheo mahiũ mweri ũkĩte. Thirikari nĩ yumĩrĩtio rĩngĩ kũhinyĩrĩria nĩ harĩirie wega kwambĩrĩria mĩhang'o ĩno ya kũhe mahiũ njanjo. Ũmũthĩ gĩtabania icera rĩa andĩki a mohoro rũhonge-inĩ rwa ũthondeki wa njanjo rwa KEVEVAP. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.